meharĩria maigongona rĩa o mwaka rĩa Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Embu na arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũharĩria kĩharo gĩkĩ o mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maũndũ nĩ magĩra o ta ũrĩa matanyĩtwo. Mũnini wa kamanda wa maabitha a mbirarũ nĩonanĩtie kũiganĩra gwake na ũrĩa mĩbango ĩno ĩrathiĩ na mbere. So far all seems to be going on well. The works are on schedule. Our target is by 5th of April, the main pavilion will be already, the framework or the shell will be complete up to the roofing system. Thereafter, our next target would be end of April, where we intend to complete all the structures that are being constructed. CEC wa mĩgũnda Embu Kenywa augĩte tabarĩra ĩno ĩkũrĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhe kanya maabitha a mbirarũ gwĩthugunda nĩ ũndũ wa mũthĩ ũcio. Kiumia gĩũku Jumatano material ciothe irendekana cia gũthondeka kĩharo gĩkĩ nĩ igũkorwo inthiru. Koguo tũregua takwa twĩ on course kana nĩ tũkabata kũdeliver kĩharo gĩkĩ kũringana na ũrĩa kĩabangĩrĩtwe. Kwĩna kavinda gagũkorwo nginya nĩ tũkabecana nafasi ya gũkĩrekeria jeshi nondu nĩ makanindi kwĩvarĩrĩria gũkũ mbere ya tarĩki 1 mweri wa gatandatũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Andũ a Team.